Ciĩko cia Jehova nĩ cia magegania, nĩ icũranagio nĩ arĩa othe makenagio nĩcio. Ciĩko ciake ciyũrĩte riri na ũkaru, naguo ũthingu wake ũtũũraga nginya tene. Nĩ atũmĩte magegania make maririkanwo. Jehova nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha. Ngai mwega na mũtugi, we ũtũũraga tene na tene. Nĩ ũndũ mwega atĩa Mwathani gũkorwo mbere-inĩ yaku, tũgĩcũrania ũhoro wa ũtugi na wega waku, na tũgagũthaitha ũhe maroho maitũ gĩkindĩrio, tũgĩcũrania ũhoro wa kiugo gĩaku. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Rũciinĩ rwega nĩ ngũmũgeithia na ngamwamũkĩra mbere-inĩ ya Ngai ũrĩa mwene hinya, nĩgetha tũgĩe na mahinda ma gũthikĩrĩria Ngai ũrĩa twendete mũno. Rekei twĩrekererie Ngai nĩgetha tũtungate. Amen. Ithoma ritũ rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani, gĩcigo kĩa mbere mũhari wa 6 kinya wa 8. Jehova Ngai witũ atwĩrire tũrĩ kũu Horebu atĩrĩ, ihinda rĩrĩa mũikarĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ nĩ rĩiganĩte. Thariai kambĩ mũthiĩ bũrũri ũrĩa ũrĩ irĩma wa Mori, mũthiĩ kũrĩ ndũrĩrĩ iria ciothe iriganĩtie cia Aramba na irĩma-inĩ na magũrũ-inĩ ma irĩma cia mwena wa ithũĩro, na Negev, o gũtwarana na hũgũrũ-inĩ cia iria gũthiĩ nginya bũrũri wa Akanani, o kũu Lebanon, o nginya rũĩ rũrĩa rũnene rwa Farati. Atĩrĩrĩ, nĩ ndĩmũhete bũrũri ũyũ, thiĩi kuo mwĩgwatĩre bũrũri ũcio Jehova ehĩtire na mwĩhĩtwa akiuga nĩ akũhe maithe manyu Ibrahimu na Isaki na Jakubu, ona ũhe njiaro ciao iria igoka thutha wao. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Efeso 1, ngũthoma mũhari wa 18 kinya 23. Ningĩ nĩ hoyaga atĩ maitho manyu ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri, nĩguo mũmenye ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa amwĩtĩire, na ũmenye ũtonga wa igai rĩake rĩrĩ na riri, rĩrĩa akagaĩra andũ ake amũre, na ũhoti wake mũnene ũtangĩgereka nĩ ũndũ witũ ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie. Ũhoti ũcio no ta hinya wake mũnene ũkĩruta wĩra ũrĩa ekĩrire thĩinĩ wa Kristo rĩrĩa amũriũkirie kuma kũrĩ arĩa akuũ, na akĩmũiga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo kũu igũrũ, na agĩtũũgĩrio mũno igũrũ rĩa wathani wothe na ũhoti wothe na hinya na ũthamaki wothe na marĩtwa mothe ma ũnene marĩa mangĩheanwo, na to mahinda maya moiki, no nĩ ona mahinda marĩa magoka. Nake Ngai akĩiga maũndũ mothe rungu rwa magũrũ make, na akĩmũtua mwathi wa gwathaga maũndũ mothe nĩ ũndũ wa kanitha. Kanitha nĩguo mwĩrĩ wake, naguo ũiyũire ũiyũru wake, o we ũiyũrĩte maũndũ mothe na kũndũ guothe. Ndamũgeithia rũciinĩ rwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa wariĩ wa wega wa Ngai. Nĩ honoketio nĩ Mwathani na nĩ ahumbĩte kĩĩrĩgĩrĩro rũciinĩ rwega. Tũkoretwo tũkĩcũrania ũhoro wa kwĩgwatĩra handũ harĩa Ngai atwamũrĩire.
no mothe gwenda gucurania uhoro wa warie wa wega wa Ngai. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa mbere na rĩa rĩkoretwo tũgĩtongoria mweri ũyũ nĩ mahinda marĩa Ngai aragĩria ciana cia Isiraeli rĩrĩa ciarĩ kũrĩa Horeb, akĩmera moime thĩinĩ wa kambĩ mathiĩ megwatĩre bũrũri ũrĩa wĩ wao. Kĩmera kũrĩa irĩma-inĩ ona mĩkuru-inĩ nĩ kwanyu, na kũrĩa kũrigania na njũĩ nĩ kwanyu. Nĩ ndĩmwamũrĩire ta ũrĩa nderire maithe manyu. No andũ aya a Isiraeli ona mokĩte rũgendo rũraihu kwa mĩaka mĩingĩ ta 12 nĩ maiganĩire na makaigua ta makindĩrĩkĩte, makaga kwĩgwatĩra bũrũri ũrĩa Ngai eharĩirie kũmane. Rĩngĩ mũndũ no nĩ ũndũ ũyũ tarĩ wa ũrimũ mũnene mũno no tangĩkĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. No tũgĩcũrania ũhoro, ingĩenda ndũmĩrĩri ĩno tũmĩrehe thĩinĩ wa wega ũrĩa tũtonyete thĩinĩ waguo kũhĩtũkĩra he mũrũ wake wa mũmwe. Rĩrĩa mũndũ ahonoka ahingagĩrio ciĩranĩro twerĩirwo nĩ Ngai uma kĩambĩrĩria rĩrĩa thĩ yombirwo, rĩrĩa Adamu na Hawa mehirie makĩingatwo mũgũnda-inĩ, no kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa igongona rĩrĩa rĩrutĩtwo nĩ mũrũ wake wa mũmwe tũgacokio wega-inĩ wa Ngai na ngwatanĩro itũ ya Ngai. Thĩinĩ wa wega ũyũ tũcokagio thĩinĩ waguo. Wega wa Ngai nĩ mwarie mũno, ũrerwo ũrikĩte na thĩ ta ndia, ũkaramata werũ, ũkaraiha na igũrũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũtuĩria. Na thĩinĩ wa mwĩto ũyũ twĩtĩtwo naguo kũhĩtũkĩra harĩ kwĩhoka Jesu Kristo, nĩ twamũkĩraga wega wa Ngai, na wega wa Ngai ũkaga ũkahumbĩra ũhũthũ witũ na njĩra ciothe, ũgatũrehera ũtugi mũnene ũtangĩeretheka nĩ ciugo cia mũndũ, no ũtangĩtaũkĩka na meciria ma mũndũ. Wega wa Ngai nĩ mwarie mũno. Wega wa Ngai nĩguo ũtũmaga mũndũ mwĩhia amũkĩre kũrekerwo na gũtuĩka kĩũmbe kĩerũ. Wega wa Ngai nĩguo andũ arĩa magwĩte na makorwo nĩ hinya macokaga kũrũgama rĩngĩ. Thĩinĩ wa wega wa Ngai nĩguo tũmenyaga mũtũrĩre ũrĩa wa ma na tũkahota gũkuruhanĩrĩria na Ngai ũrĩa watũmbire. Thĩinĩ wa wega wa Ngai nĩkuo tuonaga thayũ, ona tũkona gĩkeno na rĩrĩa kwĩna moritũ. Wega-inĩ wa Ngai niho mohũthũ ma mũndũ mathiragĩra na akamũkĩra hinya mwerũ wa gũtũũra na wa kũrũmia wĩtĩkio. Wega wa Ngai nĩ bũrũri mwarie mũno ũrĩa andũ arĩa mehokete Ngai kũhĩtũkĩra he mũrũ wake mahingũrĩirwo matonye, mahingĩrie ciĩranĩro iria Ngai eranĩire kũrĩ andũ arĩa ehokeku arĩa marĩ mbere itũ, arĩa tugaga nĩ aciari aitũ a wĩtĩkio. Rĩrĩa tũtonyete thĩinĩ wa Jesu Kristo, tũkamwĩtĩkia, tũkamumbũra, tũkagĩa na ũira, no gũtonya tũtonyete, no bũrũri wa wega wa Ngai nĩ mwarie mũno,
atĩ rĩmwe Ngai nĩ atũroraga akona tũtirataũkĩrwo ũrĩa wega wa Ngai wĩ mwariĩ, kwĩ mokaga magatonya kanitha-inĩ na makaiganwo nĩ kũingĩra kanitha, kwĩ magĩaga na ũira makaigania kawũira kanini, na kwĩ angĩ matonya kanitha o matungata hanini makaiganwo nĩ ũtungata ũcio, kwĩ angĩ o maiganagwo nĩ maũndũ manini manini na makaga kũrikĩra na kũmenya wariĩ wa wega wa Ngai, makaga gũtonya bũrũri ũyũ mwariĩ mũno, magaikara harĩ andũ arĩa angĩ marĩ thĩinĩ wa kambĩ. Na Ngai atũrora kona o ũguo eraga andũ a Isiraeli, rĩu handũ haha nĩ mũikarĩte mũno, umagarai mũtonye bũrũri ũyũ wothe nĩ wanyu. Wega wa Ngai nĩ ũthamaki na nĩ bũrũri mwariĩ mũno ũrĩa twagĩrĩirwo na njĩra ya kũhoya, no ũndũ wa gwĩtigĩra Ngai na kũmũmathia kiugo-inĩ kĩa Ngai tũtonye tũrikĩre. Wega ũyũ wa Ngai nĩ hinya witũ, nĩ ũũgĩ wa o mũthenya. Wega wa Ngai nĩ mwariĩ mũno. Hihi no ũkorwo watonyire wega-inĩ ũyũ ũgĩikara harĩa kambĩ-inĩ harĩa andũ arĩa angĩ othe marĩ, kawũira kanini, kũiganwo nĩ kũingĩra kanitha, ona kũrĩ andũ maiganagwo nĩ gũtongoria na matirarikĩra wega-inĩ wa Ngai, magakorwo meho no nĩ maikarire handũ ikundi-inĩ makĩriganĩrwo, makĩrega kwĩgwatĩra irathimo cia Ngai ta ũrĩa ciĩranĩirwo. Ngai aroiga handũ haha nĩ mũikarĩte ihinda iraya. Paulo akĩhoera kanitha wa Efeso amerire, hoyaga atĩ Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo, o we Ithe witũ mwene riri, amũhe roho ũrĩa ũkũmũhe ũũgĩ na ũguũrio nĩguo mũmenye Ngai wega. Ningĩ nĩ hoyaga atĩ maitho manyu ma ngoro mathererwo nĩ ũtheri, nĩguo mamenye ũhoro wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa amwĩtĩire, na mũmenye ũtonga wa igai rĩake rĩrĩ riri rĩrĩa akagaĩra andũ ake amũre, ona ũhoti wake mũnene ũtangĩgereka nĩ ũndũ witũ ithuĩ arĩa twĩtĩkĩtie. Akĩhoyaga maitho manyu mathererwo nĩ ũtheri, mahote kũmenya ũtonga ũrĩa ũkuĩtwo nĩ gwĩtĩkia kũrĩa mwĩtĩkĩtie, mũmenye riri ũrĩa ũtwaranaga na wĩtĩkio, na mũmenye ũtonga mũnene mũno ũrĩa ũigĩirwo andũ arĩa metĩkĩtie. Hihi ũndũ ũyũ rĩ, ona ithe nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩ ihoya ritũ. Mwathani tũhingũre maitho tũhote kũmenya riri ũrĩa ũkuĩtwo nĩ wĩtĩkio witũ. Wega ũyũ wa Ngai ũtũhingũrĩire ũtonga mũnene wa ngoro, ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ ma ũthamaki wa Ngai, gĩkeno na thayũ ona ũguũrio. No maũndũ maya nĩ twagaga gũkinyũkia nĩgetha tũmathie maũndũ maya manene mũno tũkuĩirwo nĩ Ngai.
hihi nĩ ũiganĩtwo nĩ maũndũ manini? Ingĩgũthaitha na thaithe ngoro yakwa, tumenye mũthenya nĩ tũragarũrwo, twĩgĩĩre na kĩo gate gĩa Kristo, na wega wa Ngai wĩna hinya wa gũtũgarũra. Wega wa Ngai nĩ ũthamaki mũnene na mwariĩ, nĩ bũrũri mwariĩ mũno, nĩguo bũrũri ũrĩa andũ a Isiraeli merirwo nĩ ngamũtwara, bũrũri mũiyũire iria na ũkĩ, bũrũri mwariĩ na wa bũthi. Wega wa Ngai nĩ bũrũri mwariĩ mũno, nĩguo bũrũri wa iria, nĩguo bũrũri wa bũthi, kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie. Wega wa Ngai, thĩinĩ wa wega-inĩ wa Ngai nĩ harĩ kĩndũ gĩa kũrĩo na gĩa kũnyuo. Thĩinĩ wa wega wa Ngai nĩho mũtũũrĩre ũrĩa wa morĩ kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie. Thĩinĩ wa Aroma 8 mweri 17 oiga atĩrĩ, angĩkorwo tũrĩ ciana ciake rĩ, tũkĩrĩ agai, twatuĩka agai a kũgaya Ngai na agai hamwe na Kristo, angĩkorwo ti itherũ nĩ tũgwatanagĩra nake mĩnyamaro-inĩ yake, nĩguo tũkahota kũgwatanĩra riri wake onaguo. O ta ũrĩa na njĩra ya wĩtĩkio tũgwatanagĩra na Kristo kũnyamario, noguo tũgwatanagĩra nake na tũkagwatanĩra nake riri wake. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe witũ angiuga nĩ hotete kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai endete ndĩgwatĩre. No nginya twĩrirĩrie na tũhĩahĩe thĩinĩ wa maroho maitũ kwĩgwatĩra kĩrĩa Ngai atwamũrĩire twĩgwatĩre thĩinĩ wa wega ũyũ wake. No nginya twĩrirĩrie, no nginya twĩamũrĩre gũthonga, twĩgwatĩre kĩrĩa Ngai atũiguĩire. Thĩinĩ wa Efeso 3:14 na 19 iroiga atĩ nĩguo mũgĩe na hinya mũrĩ hamwe na andũ arĩa angĩ othe amũre, na mũhotage kũmenya ũrĩa wendani wa Kristo waramĩte, ũrĩa ũraihĩte na igũrũ na ũrĩa ũrikĩte na thĩ, na mwenye wendani ũcio ũkĩrĩte ũmenyo wothe, nĩguo mũiyũrwo na ũiyũru wothe wa Ngai. Nĩgetha mũiyũrwo na ũiyũru wothe wa Ngai, twakorwo tũtingĩtingiarĩrwo nĩ tũiyũrĩrĩirio nĩ ũndũ wa kũrikĩra na kũmenya wega wa Ngai nĩ mwariĩ mũno, tũtingĩrũgama handũ hamwe. No nginya twĩrirĩrie, o mũndũ aigue ndikwenda kũrũgama handũ hamwe, nĩ ngwenda gũtonya thĩinĩ wa wega ũyũ wa Ngai, ndĩgwatĩre handũ harĩa Ngai anyamũrĩire hatuĩke hakwa. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa rũciinĩ wega ũtũmenyithia ũhoro wa wega wa kũrĩa wĩ mwariĩ, kũrĩa tũtonyete o hanini mũno na tũkaiganĩra, tũgaikara o kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ. Tũteithie Jehova kũrikĩra na gũtonya bũrũri o mwariĩ mũno wa wega waku, twĩgwatĩre maũndũ marĩa tũigĩire ta andũ arĩa magwĩtĩkĩtie na magakwĩhoka, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.